Wa kũgũrwo. Wĩra wothe wa gwĩka surveying na all those kind of things, arĩa mararuta tũmaũndũ tũu tuothe, consultant acio rĩ, nĩ mokaga ũgakĩmatinia withholding tax. Nona hena tax watinia acio makũruta Hena wĩra ũcio. Igoti. Mũgũnda watũrangwo rĩ, watwarwo akorwo nĩ county rĩ, nĩ kũrĩ subdivision costs. Nona subdivision costs nĩ ikoragwo kuo, na thĩinĩ wa subdivision cost ici ikoragwo kuo rĩ, thirikari harĩ kĩndũ yonaga in those fees, application and all those kind of things. Mũgũnda watinio waigĩrĩrwo metha nĩ gwatuĩka title nĩ yathi kũrutwo, mwendia wa mũgũnda nĩ arĩhaga thirikari kĩndũ gĩtagwo capital gain. Wanyita? Ĩkoretwo ĩrĩ 5%. Okay. Oh, ya kĩrĩa ũrendia, percentage iria ũrendia. Percentage ya ũrĩa wagũrĩte mũgũnda we, akorwo agũrĩte 1960, na value addition ĩrĩa wĩkĩte minus value ya mũgũnda thaa ici. Koguo no one mũgũnda na mũgũnda wa birioni 1 akĩrĩha thirikari mirioni 50. Nĩ ũndũ ĩyo nĩ capital gain. Ĩyo nĩ capital gain harĩ mwendia. Na akendia rĩ, mũgũri rĩ, akorwo nĩ ta Finsco Africa yoka kũgũra mũgũnda kwĩ mũndũ fulani, na ithuĩ rĩ, no nginya tũrĩhe kĩndũ gĩtagwo stamp duty, na ĩkoragwo in most cases, akorwo nĩ ta urban areas kũrĩa tũgũraga, Kiambu, Murang'a, gũkũ gũkuhĩrĩirie Nairobi ũguo, it is 4% Ya mbia iria ũragũra. Ya mbia iria ũragũra. Ĩyo nĩ stamp Stamp duty. Iria ũragũra. Thirikari no yuge akorwo wagũra mũgũnda ta ĩngĩ 1 billion Kenya shilling, akwĩra mũgũnda ũyũ twaũvalue woka kĩndũ mirioni 800, tondũ thirikari ndĩrora kũringana na ũragũrire, ĩrora kũringana na general area. Area wakĩra 4%, kũmwe nĩ 3 na kũrĩa kũngĩ ũguo. Nona hena 4% thirikari irathũkũma. Warĩkia ũguo, mũndũ ũcio tondũ nĩ waũtinangia rĩ, kwĩna tũkosti tũu tũngĩ andũ arĩa othe me involved. Tũgakorwo nĩ ta Finsco Africa rĩ, mũndũ ũrĩa ũthire kwendia mũgũnda ũcio nĩ ũrĩmũrĩha mĩcara, nĩ ũrĩmũrĩha commission. Wamũrĩha, no nginya ũrĩmũtinia tax. Koguo nĩ arathũkũmĩra Koguo nĩ arathũkũma thirikari, nake arĩhe thirikari. Nonyita? Rĩu mũgũnda nĩ wathiĩ harĩa, gataitũ gaka nĩ goka kũrutwo, cost ya gũthiĩ kũrutithia taitũ ĩno rĩ, nĩ ũrĩha thirikari. Nake customer ũrĩa Finsco yathiĩ kwenderia rĩ, kana mũndũ wendagia mũgũnda athiĩ kwenderia mũndũ ũngĩ, rĩu athiĩ kwenderia Nonsizi, agathiĩ kwenderia Otieno na Kimani na Akinyi, ũcio nake no nginya angĩrĩha stamp duty 4%. Koguo niĩ nĩ ndĩhire 4. Haya, nake Mũgũri wa mũgũnda, mwendia wa mũgũnda nĩ arĩhire Nĩ arĩhire capital capital gain gain. ya We ĩĩ, nĩ arĩhire capital gain ya 5%. We waũgũra, Wagũra, warĩha stamp duty ya 4%. 4%. Ũrĩa wamwenderia arĩhe stamp duty ya 4%. Ndika tũranyigana? Nĩguo. Rĩu mwarĩkia gwĩka maũndũ maya mothe rĩ, mwĩga mũgũnda ũyũ tũragũrire mbeca ici na tũreka ũna, tũrahũthĩra expenditure ya mbeca ici, mbeca iria mũratigirwo nacio ta kambuni rĩ, mũrĩhe thirikari income tax Tax nayo. ya 30%. Thigari nĩ yathũkũma in general, Thirikari ĩmũthũkũmĩte wega biũ. Nĩ ĩthũkũmĩte. Koguo thirikari ĩbatiĩ gũ support real estate with Na njĩra nene everything. mũno. No matingĩũkĩra makariganagĩrwo atĩ this is where we are going to get the money from, kana haha nĩho tũngĩruta mbeca ici from. Cekeri. No thirikari rĩngĩ ndiũĩ nguga thirikari nũ rĩ. Nĩ institution Nĩ nene. Institution icio rĩ, tondũ thirikari ithondekagwo nĩ andũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa thirikari mata understandaga kaũndũ kau ndatarĩria, atĩ mbeca cionekanaga atĩa thĩinĩ wa real estate. Ũguo ndagũtarĩria nĩguo. Nĩguo cionekaga. Nĩ kũrĩ mbeca Na nĩ nyingĩ gũkĩrĩ mũno. Kuona o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga rĩ, nĩ kũrĩ na nĩ industry irakũra na ihenya mũno. Kwĩna wendia, kwĩna ũgũri, kwĩna waki. Rĩu rũgama hau, woka wenderia mũgũnda mũgũri airenda gwaka. Hau oka gwaka rĩ, anyita mahiga make, athiĩ agũra agũra thimiti, makambuni mau ma thimiti na mabati na kĩ kĩngĩ gĩothe na cuma rĩ, nĩ mandĩkĩte andũ. Na andũ acio mandĩkĩte rĩ, nĩ marĩrĩha magoti. Ku ona ona Haya, nayo kambuni ĩyo nĩ ĩrĩrĩha income tax oya kamũgũnda karĩa kendirio, tondũ nĩ nyũmba ĩrakwo na wĩ nĩkĩ. Ku ona kũrĩ ona mĩeke ya mbeca harĩ thirikari na mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ, kwĩna job opportunities. There is a lot of job in fact, niwe contributed portion ĩrĩa nene mũno. Ndũkanecirie kũndũ kũngĩ, andũ maugaga nĩ ũrĩmi ingĩa thĩinĩ wa Real ũrĩmi nĩ estate. ũrĩ maũndũ maguo, no thĩinĩ wa real estate Wikoraga atĩ gũtirĩ handũ worĩra tax. Tondũ no mũrĩmi mũnyitane na thirikari, no mũrĩmi ekwenderia mboga ciake na kũu gĩcagi acikie na kũu ciũke Gĩkomba kana Marigiti ciũke Wĩhũre igũrũ, mbeca arĩcemanĩria na kũrĩha igoti agĩthiĩ kũgũra cukari kana kĩ, hau nĩho thirikari ĩmũnyitũkĩria. No we wĩ thĩinĩ wa real estate atĩ warehe title itanakũrutĩra rĩ, tarehe kĩna. Yeah. Na hihi nĩ ũndũ wa na ndiregio magoti nĩ moru, of course, ndi It's good to contribute. Campaign wa, Yes. wa magoti nĩgetha tũhote gũkorwo na ũthii wa na mbere, but nĩ ũndũ wa maũndũ mau rĩ, nĩ tũmĩte gũkorwo na ihĩngĩca kana they're like barriers kũhotithia andũ gũkorwo makĩgũra na makĩendia ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ of course ona thirikari ĩho thĩiniĩ rĩ, nĩ tũĩ nĩ kũgũ na processes, nĩ kũrĩ ndigũciĩta delays, ke ndĩmĩte mĩtaratara. Reke ngwĩre kĩndũ kĩa mbere. Na haha nĩho ndĩrahoya ma ĩretagwo ma thirikari itũ tu nĩ ĩtĩkĩre, na no njũrie akorwo nĩ CS witũ Bwana Njeru ete mũcemanio wa stakeholders arĩa me thĩinĩ wa a me estate thĩinĩ ĩno. Wa real estate ĩtane tũtige gũtigĩrwo county, twambe tũtige gũtigĩrwo county. No mũcemanio ũcio twetwo rĩ, because we are stakeholders rĩ, mũcemanio ũcio nĩ ete CCs a county kana itiganĩte. mawaziri ma counties arĩa me thĩinĩ wa RAD, urban planning na housing, nete chief officers ao arĩa me thĩinĩ wa maũndũ macio, arĩa manyitĩte itemi thĩinĩ wa maũndũ marĩkũ. Acoke ete district surveyors na land officers cia counties, acoke ete ithuĩ twĩ thĩinĩ wa real estate, tũke in one kongomano. Kĩgomano. Ĩĩ. Summit. Tũke twarie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũragerera through na tũngĩhota kũmahũthia na njĩra ĩrĩkũ, because ũrathiĩ ũkagũra mũgũnda ũmũthĩ, we nĩ tũkĩgũra, tũgũraga mĩgũnda ĩngĩ, nĩ wagũra Na mũgũnda wa mĩnene, ĩka 400. Nĩguo. Mũgũnda ũcio wa wambĩrĩria ũkaingĩra konta Kiambu kana Murang'a, process yambagia ũnyite document ciaku, wethe surveyor, registered planner, ũgaplanwo ũgũtware county. Waũtwara county, mathiĩ mauge nĩ twa approve. Ume hau. Process ya kũ approve rĩ, harĩ o karũgano. Nĩ gathabarĩ. Nĩ kũrĩ o me thĩinĩ wa county icio matahotaga kũ understand land reforms, nĩ kũrĩ andũ acio me thĩinĩ wa county matahota kinya kũ understand constitution yugĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ rĩu. Ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Land, aha. Nĩ kũrĩ kinya matoĩ ũhoro wĩgiĩ planning kana zoning ĩthiaga Ya atĩa. Tarĩu area. Nĩ gũtuĩkaga ũngĩaka zoning na ũkorwo na andũ makĩria ma 6000 rĩ, you are supposed to provide a school. Kũkũ kwĩna andũ makĩria ma 20,000, you supposed to provide a police station. Okay, o rĩu mau nĩ maũndũ merĩtwo. Meho thĩinĩ wa plan na zoning, no nĩ kũrĩ andũ meho rĩngĩ maingĩrire thirikari-inĩ na matiũĩ. cikĩingĩra, but they are clueless. They are completely clueless, maikaraga ũguo tu no siasa. Maũndũ mau magakĩritũhia. Makaritũhĩria we woka, we wathiĩ gũtwara ka ũmenye kau kaũndũ karĩa kahingĩrĩrio nĩ county, ona thirikari nene Ndĩhota. ndĩkona mbia, ona bũrũri ndũrĩthiĩ na mbere, tondũ there is someone at the county level who is so ignorant. Ona ti governor rĩngĩ, ona governor ndoĩ. Ona ndoĩ. Ona governor ndoĩ, tondũ rĩrĩ, we ena maũndũ maingĩ areka, ena maũndũ ma cooperatives, ena maũndũ ma trade, ena maũndũ ma ũrĩmi, ena maũndũ maingĩ ararora, no ena mũndũ ũmwe tu handũ fulani tarataũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Ndataũkwo wĩra Na wake nĩ ndarenda kũmenya. siasa na ndarenda kinya kũmenya, no siasa na ũrimũ ũguo thirikari ĩkaka ũguo ndĩiga thirikari nene Ĩkaga mbeca. Ĩkaga mbeca, na maũndũ maya nĩmo twenda, akorwo nĩ stakeholders ya mehori, akorwo nĩ waziri wĩgiĩ maũndũ ma mĩgũnda, mu stakeholder meeting ĩno egwĩtana rĩ, a involve kinya KRA ho. Oh, nĩ ũndũ wa igoti. Yes, nĩ ũndũ wa magoti. Tũgĩthiĩ kũrora maũndũ maingĩ from all angles, tondũ ithuĩ twenda everybody to pay tax, but you cannot pay tax kana ndũngĩhota kũrĩha magoti. These are challenges, eh? Ndũngĩhota kũrĩha magoti ũngĩkorwo he mũndũ at the beginning Ũra wekĩrire mĩhĩnga, mĩhĩnga hatarĩ. Nĩ gũkiriĩtwo ĩkiriĩti nĩ no yarĩrĩrio na yehere. Yes, koguo nĩ habatiĩ gũkorwo na andũ a surveyor, nĩ habatiĩ gũkorwo na planning board ĩ haha thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, tũranie maũndũ maya rĩ, tũkũma sort out atĩa. Na hingĩona ihĩngĩca ici mũrakorana nacio harĩa rĩ, cigũcoka ci trickle down kũrĩ mũgũri kana rĩu kũrĩ customer. Customer rĩ, etereire we wamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngakũnengera title yaku thutha wa mĩeri 3, harĩa ũgĩthiĩ kũ apply rĩ, Ukamba nĩ wekĩrĩrwo broko. Mweri ũmwe ũgathira. Mweri nĩ wathira. Customer no etereire. Mũgathigithana mĩeri 2 kana 3. O mũgĩthigithanaga ũkandĩkĩrwo tũrũa tũrauga ona tũrũa tũngĩ tũrauga ona rĩu ũgekora wĩ wakati mgumu sana. Customer rĩ akarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ndũrĩũka kũmwĩra rũgano rwa county tondũ ona ti rwake, to ti rwake, nĩ we ũreka thĩinĩ wa real estate ũthiĩ umenye ũrĩa ũgwĩka. No rĩu wamenya ũrĩa ũgwĩka rĩ, mũndũ wa mbere gũkũhingĩria nũ? Nĩ ũhingĩrĩirio kũrĩa. Wa kerĩ thĩinĩ wa waki wa nyũmba ũrona thirikari ingĩ nĩ ciacenjania, ta nĩ kũrĩ thirikari mũite kũgweta rĩtwa rĩayo, mokire makiuga ithuĩ ta county nĩ twahingĩrĩria mĩako yothe ĩ gũkũ, twamba twĩke audit. Hau mwoka mwahingĩrĩria mĩako yothe kwambe gwĩkwo audit tondũ nyũmba fulani nĩ ĩragũire. Mwahingĩrĩria nyũmba ĩno ĩna rũni rwa bengi ĩyo ĩrakwo ĩyo ici ingĩ ciothe ciĩ kũu, o icio ingĩ ithiũrũrũkĩirie. Kambuni ĩyo nĩ yandĩkĩte andũ koguo rũni rwa bengi matikwenda kũmenya, na mũndũ wa kwendirie mũgũnda ndarenda kinya kũmenya atĩ ũhoro wa county wa kũmũrĩha rĩ, rũni rũgeka atĩa? Rũkambata. Koguo the cost of the cost ya ĩkambatia maũndũ, okorwo project ĩno ndingĩkũnengera kinya baita. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Rĩu rĩ ũgekora kinya inyuĩ enye mũtikũhota kũmanage kambuni yanyu tondũ already county nĩ yũkire yekĩra mawatho, tondũ county matuĩkire another semi autonomous government na tondũ na nĩho twakĩenda devolution yagĩũka kĩguo, mau nĩmo maũndũ ma devolution. No rĩrĩ ũgekora rĩu tondũ nĩ mahengerwo hinya ũrĩa rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ tu ũnyitĩte kana tu o kanua kamwe tu ka mũnene ũmwe tu akauga rĩu gũtigũthiĩ atĩa, gũtigũthiĩ ũũ. No thĩinĩ wa infrastructure yothe rĩ, nĩ andũ igana akomeria biacara ciao, mũndũ ũtekũhĩtĩtie kĩamĩa kĩmwe rĩ ciothe nĩ ciamĩa ciothe, mũndũ ũtaima na mahĩtia, mũndũ wa approve-irwo, mũndũ ũta approve-irwo kĩ mũgekora ĩhĩ gũtikinya gwĩkwo audit. County ndĩrĩ na enough capacity ya gwĩka audit county ng'ima atĩ mũke mũgĩkagĩrwo audit, matirĩ na andũ a kũruta wĩra wa mũthemba ũcio. Koguo mũgekora mwĩ thĩna-inĩ ta bũrũri, gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere. Koguo mau nĩmo maũndũ maya mabatiĩ kũrorwo, gũka kwa atĩrĩrĩ, hihi gavana nĩ abatiĩ gũka kuga atĩ nĩeka audit, nĩ agirĩrĩria atĩ nĩeka general atĩ nĩ arũgamia maũndũ mothe. No, it shouldn't happen. That is economic sabotage. Nĩguo, na rĩu gũtikĩrĩ na flow ya mbeca, na gũtirĩ na flow ya mbeca bũrũri-inĩ. Koguo gavana no oke ekĩre mĩkana, no ekĩra mũkana wa kũhinyĩrĩria thirikari yothe. Koguo mũtikwandĩka andũ, bũrũri ndũkuona mbia, na Kenya ĩrĩ na mũcara acoke atete tũtiranengerwo mbeca nĩ treasury, mbia igũkiuma kũ na gavana nĩambire kũhingĩrĩria harĩa harĩa nĩho hena thĩna. Na tukĩrĩ ho rĩ, nĩ tũrona of course economy nĩ ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia na it's yanjĩrĩirie globally, tũgagĩũka ĩũkĩte ikũrũkĩte nginya gũkũ Kenya nĩ tũrakĩigua ũrĩa gũkĩhana. Warora trends hakinya nĩ ũrĩa andũ acquisition kana ũrĩa andũ makoretwo makĩoya kana makĩgũra ng'ũndũ na magĩaka kũhana atĩa, na hihi nĩ a customer mena ũhoti ũcio kana nĩkĩ kĩra nĩ hatari atĩa rĩu hakinya rĩu nĩ mwena ũyũ ũngĩ? Wa mbere rĩ, ngũkwĩra in that one in maũndũ merĩ. One, ũkĩgũra mũgũnda rĩ, mwene rĩngĩ akorwo akwĩrĩte ũmũrĩhe na thikũ 90, kana rĩngĩ nĩ mũnegotiatĩte kĩndũ twĩtaga joint venture. Ithuĩ ta Finsco Africa rĩ, nĩ tũ embrace-ĩte ũhoro wa joint venture atĩ ithuĩ na mwene mũgũnda nĩ tũnyitane tũkamwĩra gũtirĩ na mbia njiganu, mũgũnda ũyũ waku nĩ wa mbeca cigana ũna na nĩ mũnene, no nĩ ũrenda kũwendia, tũtirĩ na mbeca njiganu, tũkanegotiate na bengi. Handũ twĩkĩre interest nene rĩ, tũkanegotiate na bengi, tũkera bengi atĩrĩrĩ, ithuĩ amba ũtũrore wone, ũtũthuthurie ũrĩa twĩkaga mathabu maitũ, tũnengere guarantee, ũnĩ ũyũ guarantee. After 1 year kana mĩaka 2 rĩ, atĩ nĩ ũkamũrĩha tũngĩremwo nĩ kũrĩha. Bengi rĩu ĩgoka ĩga step in. Handũ ha kũkuoya ĩta interest, rĩu wathiĩ wakomba interest ĩkwanjia gwĩtara immediately. Wona negotiate na mwene mũgũnda na ũga negotiate na bengi, tũrorei kana tũqualify-ĩte gũkorwo tũgĩkĩneo atĩ within 1 year kana 2 years rĩ, nĩ tũgakorwo na mbeca njiganu cia kũhota kũrĩhe mwene mũgũnda. Nake mwene mũgũnda tondũ nĩarenda gũkorwo na certainty kana nĩarenda gũkorwo na ũma gatagatĩ ka mĩaka 2 kana mwaka ũmwe nĩagakorwo na mbia ciake rĩ, agakwĩra niĩ nengere guarantee. Nake bengi nĩgetha ĩkũnengere guarantee nĩ gwĩtagia kĩndũ gĩtagwo off-take guarantee. Off-take nĩ kuga wĩna agũri aiganu a kũhotithia project ĩno gũkũra. Yes. Magũka mageka mũthuthuria. No rĩu nĩ wathiĩ ũkona agũri aku nao rĩ, rĩngĩ mũndũ mũgũnda mũrendia ta mirioni 2 kana 3 na nĩ ithi na nĩ handũ hega, no ũkona ithi ĩno customer ũrenda na mirioni 3 na nĩarenda gũkana kanyũmba ya mirioni 5 kana 6, no ena wendi nĩguo ũgacoka o bengi ũkanegotiatĩra customer ũyũ kĩndũ gĩtagwo end user finance. Atĩ customer no arĩhe mũgũnda ũcio gatagatĩ ka mĩaka 10. Okay. Milioni ici rĩu ithatũ. Ici ithatũ. No ũkamwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha kuoya mũgũnda kĩea ũrĩhe na mĩaka 10 rĩ. Kata angĩkorwo negotiatĩra kĩea na nyũmba. O hamwe. Ũrĩhe na mĩaka 15. Tiga yũka Ũkomboraga nyũmba ũmũthĩ. Nĩgetha ndũgakorwo no ũrarĩha rent na no ũrarĩha mortgage mwena na no ũrarĩha interest mwena ya roni rũrũ na no ũrakombora. Ko tangĩ negotiate kaũndũ ũkorwo na nyũmba ĩ tũkũrĩkĩrie nyũmba yaku mwena ũyũ ĩ tũrĩhwo nĩ bengi ũtigwo ũkĩrĩha nyũmba ĩyo. We. Nĩgetha after gatagatĩ ka mĩaka 10 rĩ nĩ ũgakorwo na nyũmba ĩna value ya milioni 15 na mĩaka na milioni 10 atĩ no ũmĩnyite ĩta asset ũmĩtware bengi ũkombe nayo. No rĩu ũmũthĩ andũ mararĩha kũrĩha renti mĩaka 10 na mũndũ nĩ civil servant, mũndũ nĩ mũruti wa biacara ũkarĩha wambie kũrĩha Mũgathe Kibaki ena kĩama kĩa NARC. Ũgĩũka mĩaka ĩngĩ 5 akĩingĩ na kĩama gĩa PNU ũkĩrĩha o ũrĩhaga rent nĩguo ũrĩhaga ngiri 50 kana iria ũrĩhaga kothamia ngiri 50 maita 12 mwaka nĩ ngiri 600. Atĩ Kibaki kĩakiuma warĩhĩte milioni 3. Uhuru agoka akaingĩra Mũgathe akaingĩra na kĩama kĩa TNA no ũrarĩha rent. Agoka rĩngĩ na Jubilee no ũrarĩha rent. Ĩyo nĩ mĩaka kĩbaũ kĩbaũ o kiugaga upagwigwi na weri tupagwigwi upagwigwi tigana ndigũbangĩrwo mbeca ciaku ndũgũbangĩrwo mbia ciaku no we nĩwe ũtarebanga. But no how ĩno ĩkuo hakinya nĩ andũ rĩ kana also andũ nĩ maroka ma understand kidogo na mamĩhĩmbĩirie atĩa mamĩhĩmbĩirie. Okay, one andũ first of all nĩ metigĩraga bengi. Yes, and hau nĩho ngwendaga tũke tondũ rĩrĩa waigua bengi na rũni na handũ na we gũkuruhana na bengi twanona bengi we andũ aingĩ nĩ marĩ guoya wa bengi. Njĩraga atĩrĩ andũ atĩrĩ Nancy ici ndũikaraga nja. Of course not. Ũikaraga gwaku. Ũikaraga harĩ o handũ onokorwo no kanyũmba ka milioni ka ngiri 20 rĩ kana 15 rĩ harĩ o handũ ũikaraga. Mũndũ nĩ ethwe harĩa egwĩka atĩa egwĩkinyĩra. We wĩna ma wĩna dream ya gũikara nyũmba ya milioni ya nyũmba ya bedroom 5 no ũhoti ndũrĩ ko tangĩũka ĩ ũstructure ĩ nĩ institution ĩyo wĩhokete ya real estate to mũhaka ũthiĩ Finsco to mũhaka ũthiĩ kũrĩa kũngĩ twĩna institution nyingĩ ciraka nĩguo ũthiĩ wambĩrĩrie kanyũmba tũmĩtaga incremental homes. This is another opportunity. Incremental home nĩ kuga atĩrĩrĩ tũgũcetere nyũmba ya bedroom 5 no wathiĩ bengi ũraqualify milioni 3. Yes. Kũringana na mĩonere yaku ya mbeca na mũcara. Rĩu we rĩ tũgũcetera nyũmba ĩhana ũguo tũkwĩra amba ũikare gaka nĩ karumu ka ageni na gwaku gwa gũkoma na kariko. Nĩguo. Ciana cianenaneneha rĩ ũgacoka bengi thutha wa mĩaka 5 income yaku nĩ yongerereka tũkongerera karumu kamwe. O no yongererwo. No yongererwo nĩyo ĩtwo incremental. Oh, ũrongerera o ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Wathiĩ na kũu mũtumia waku nĩona kabiacara hau nake nĩenda nyũmba yake yagĩre nĩ arenda kĩ agakuongerera ciringi ngiri 50 ũgoka ũkahakithia rangi kũrĩa mũtarahakĩte. No no ũrĩ o gwaku. No ndũngiuga ũrarĩha tena landlord ũmũthĩ rũciũ oke no mĩaka 10 ĩgathira o ũrĩhaga landlord. Ndũko ũtaramenya mbeca icio ũrarĩha ciringi ngiri 23 ona wĩ student ũraingĩria mwana course ya degree ya engineering ũkamũrĩha ngiri 20 ĩyo o mweri tiguo. Yes. Mwaka mũgima nĩ 240. Mwana ũcio akĩrĩkia mĩaka 5 rĩ arĩhĩte about 1.2 million. Na rĩko wamuoire karungu bĩ karumwe mũguo yumĩte kuma nginya harĩa ĩna harĩa ona ndĩgakorwo ĩ rumu igĩrĩ ĩmwe tu karumu kau rĩ ũkoe kũrĩ institution cirendio na ithuĩ nĩtwendagia nĩgetha akĩhota karumu kau rĩ wamwera ge gake agakombore akaoni getha wetagwo rent and own. Rent, you are renting that house with an intention to own it. Ũrakombora kanyũmba ũgeka atĩa ĩyo nĩ opportunity ũngĩnengera mwana waku nĩgetha agĩkinya mĩaka 5 arĩkia rĩ ndagathiĩ gwetha mbeca cia renti nĩakorwo sawa acoke athiĩ agethe wĩra wamũnengere pressure igĩrĩ no mũnyihĩrie pressure ĩmwe ĩ atĩ akiuma nyũmba ũguo rĩ agathiĩ gwĩka atĩa rĩu mwana araima cukuru first ndarenda kwĩra mũciari wake ndarĩ mbia arenda kwĩra mathĩ niko sawa dad mzai niko sawa no ndarenda gũkwĩra tondũ nĩwamũrĩhire cukuru na ndũkone ta ĩ mũkĩgu nĩwanyita ũhoro ũcio rĩu aya nĩ ũrona kaũndũ ta gaka kandĩkĩtwo Kenya drinking what Problem. Atĩ gĩcunjĩ kĩa 42% ũmũthĩ Kenya nĩ drunkard. Nĩ mahe Mĩrebi. Mĩrebi. Na koguo nĩ almost half, tondũ almost 50%. Yes, almost 50%. Ũrerwo atĩ gatagatĩ ka andũ arĩa 42% kũrĩ andũ arĩa manyuaga njohi, gĩcunjĩ kĩa 42 nĩ addict. Mũndũ ndahota gũkorwo productive kana ndahota gũkorwo na hinya wa kũruta wĩra ũrĩa arutaga. Na gũthũkia mũno rĩ, gĩcunjĩ kĩa 47% nĩ abangi. Ũguo nayo na ti njohi. Ũyũ ti njohi rĩu. Ĩyo nĩ bangi. Bangi ĩnyuĩtwo. Which is illegal in this Ĩ nĩ country. illegal thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na gũthũkia mũno rĩ, gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 50% nĩ ahiki, nĩ airĩtu. Manyuĩte bangi biũ. Rĩu ĩno ngathĩti ĩrakwĩra atĩa, tondũ ona nĩ page 1 ya ngathĩti ĩno ĩngĩ ĩrakwĩra atĩa. Koguo mũndũ ũrĩa productive ũngĩgũtua ahote gwĩka maũndũ bũrũri-inĩ rĩ, E haha hena namba nene ĩ haha, na koguo namba ĩyo na ti mbeca hihi ikĩrĩ thĩna. I don't know. No, Tondũ nĩ mixture kwĩna challenge thĩinĩ wa bũrũri. Koguo mũndũ ũyũ first of all nĩ anyitirwo nĩ problems ciake. Nĩ amwe nĩ yani either reke njuge amwe nĩ peer pressure. Arĩa angĩ nĩ ĩgũcera na andũ, nĩ mũcera na mũkũndũ akũndũ Akũndũ kagatake. Kagotake, yes. Ũguo arĩa angĩ ũguo. No nĩ kũrĩ gacunjĩ kangĩ ũguo nĩ mathĩna. That's true. Mathĩna kũrĩa umĩte, watara thĩna ũrĩa wĩnaguo, ndũrona kinya mbia cia kũrĩha renti, ndũrona mbia cia gwĩka order, ũgekora nĩ ũthire kũnyua indo icio, ũgakĩnyua, Nĩ ũgakĩnyua. kũnina Ĩ pressure, no nyita. No njuga ona aciari nĩ mareke korwo ciana ciao atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana akwĩra e Nairobi rĩ, e Nairobi kwao, ekaga Na atĩa? nĩkĩ ekaga Aikaraga Nairobi? atĩa? Ekaga atĩa? Although that one is the out of the point of what we are discussing, but these are andũ aya nĩ arĩa productive tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhũthĩra. Ona to Nairobi, ona mũciĩ gwitũ rĩ, tondũ andũ aingĩ makicunjĩ kĩnene ti atĩ nĩ Nairobi ika, nĩ kũrĩ icigo cia Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ magomeirwo nĩ mathĩna maya. I think we need to get to the root problem, thĩna wĩha. Back to our discussion. Nĩ ũkũnjũrĩtie kana hihi nĩ kũrĩ mathĩna mangĩ twĩna mo thĩinĩ wa real estate. Yes. Na mũndũ atũra aragia ũhoro wa mathĩna. Nĩ kũrĩ na Kwĩna opportunities. successes, Nĩ ndakua yes. some of the opportunities. Na thirikari yathũkũma mbeca. Ta ithuĩ ta Fiscal Africa nĩ twandĩkĩte andũ makĩria ma 500. Koguo ĩyo nĩ andũ That's an opportunity. Andũ nĩ mona mawĩra. Mawĩra, yes. Tiguo, na thirikari ĩkona mbia, nĩ tũrarĩha magoti. Tax, yes. But at the same time nĩ kũrĩ mabundi me kũu, nĩ kũrĩ thimiti ũgũrirwo, nĩ kũrĩ kĩ. Ũguo kũu bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere. Na kwĩna ũcenjania wa mbeca. Ithuĩ na ene mũgũnda. Ithuĩ na arĩa Na maratũhengere mbeca. hardwares na ndũ. Ũguo tweka advertisement gũkũ kwanyu. Twekĩra ngathĩti, kwĩna wĩra ũrathiĩ na mbere. No nĩ kũrĩ some of the challenges cikoretwo ciĩkuo thĩinĩ wa real estate na andũ matimenyaga nĩ challenges. Na ndũngĩtinda ũgĩcianĩrĩra. One of the greatest challenges nĩ maũndũ megiĩ inheritance. We wathiĩ kũgũra mũgũnda, no mũgũnda ũyũ wathiĩ kũgũra rĩ nĩ wa family. Family ĩyo rĩ nĩ maugire nĩ mekwendia. No he ũmwe wao ũrauga mũthee augĩte ngaĩrwo harĩa kĩanda. No mũthee akiugĩte. No hĩndĩ ĩyo rĩ we ena ha gũikara. No marenda No kuga atĩrĩrĩ, nĩ mendie gĩportion fulani magayane mone mbia cia gũtinangia gũkũ kũngĩ. Mahote Kũgayana. Kũgayana, yes. No ũmwe wao akarega. Ndarenda kũigua ũhoro ũcio. Ĩĩ, no aya angĩ othe nĩ metĩkĩra makambia mbara. Na ũngĩtuĩria mũno family nyingĩ, rũmena rũrĩa rũingĩ rwĩ thĩinĩ wa families ciumĩte thĩinĩ wa mĩgũnda. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Over 90% ya rũmena thĩinĩ wa families gũtirĩ maũndũ mangĩ thĩinĩ wa ũgai wa mĩgũnda. Mũgũnda mũthee rĩngĩ nĩ ahurũkire na nĩ arĩ na mũgũnda na nĩ arĩ na mũirĩtu handũ fulani na nĩ arĩ na mwana. Nake agoka akaiga ona niĩ mwana ũyũ aciarĩtwo gũkũ ngaĩrwo nuthu. Tondũ ndĩ wa family ĩrĩkũ? Wa ũyũ family ĩno. Hau ũkaiga agaĩrwo nuthu rĩ, katiba ya Kenya ĩrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũgai? Mũkanjia igoti. Mwanjia maũndũ ma igoti makaringa mĩaka ĩna. Matarĩ macũvwo. Mũtikũgaĩrwo mbia, nĩ mũnenehire, nĩ mũrutire nderu, mũtiragayana indo. Those are some of the challenges. Mũgeragĩra through. Koguo acio makaga mbeca, makanjia kũmenana, makanjia nginya gũtemengana, kũrũa, rũmena rũkaingĩha. Rĩu inyuĩ mwokire kũgũra mũgũnda innocently. Ona na nĩ mwandĩkanire document ciothe kinya na mawakiri. Na mbara cia family nĩ cingĩrire, mũgekora mwĩ thĩinĩ. Nĩ mwakururio rĩu mwakora ho. Mwakururio. Rĩu no mũtũmire customers anyu ma understand. Ithuĩ tũrokire kũgũra mũgũnda ũyũ maratathi nĩ marĩkũ? But also rĩu ithe ti maũndũ mũndũ ũguo nĩ ũkorwo agĩthuthuria kana nĩ wathuthuririe na ũgĩkathara. Ndakwĩra mũndũ aima from nowhere agoka kaiga ona nĩ ndarĩ wa gũkũ. Na nĩ mahihi tokorwo akĩrĩ wa kũu. Ona ũngĩkorwo arĩ wa gũkũ kana ndarĩ wa kũu. Nĩ arehe kahĩa. Na rĩngĩ mũtheri nĩ kũrĩ mĩgũnda, nĩ kũrĩ njugaga rĩmwe mũndũ sometimes waigua wĩna kahinya na wĩna tũindo rĩ, kwega ti gũkua. Mũndũ nĩ egae tũindo Tene. tũrĩ natuo ĩ. No ũrekererie Nĩ indo. ũkinyirie mĩaka 60 na wĩna tũindo, ciana nĩ inenehire, nĩ ihikanirie, no anjia gwĩtwo guka. Amba ũgae tũindo tũrĩa wĩna tuo na wĩtigĩrie tũmwe tondũ ũraga kũgaya. Nĩ kũrĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno ũngĩthikĩrĩria andũ a real estate no makũne karũgano. Ũrathiĩ ũkagũra mũgũnda, no mũgũnda ũyũ ũrathiĩ kũgũra rĩ, mũthee atanahurũka rĩ, ĩ mũthuri wa Wa mũgũnda mũciĩ ũcio ũcio. rĩ, akuire intestate. Ndatigĩte wiro. Ndatigĩte wiru. Na ndĩrĩ ũndũ augĩte. Ndaugĩte. Rĩu mwambia gũkĩgucania hau na rĩngĩ ona na bamĩrĩ ĩmwe, mwanjia kũgucania kinya mũirĩtu waku nake arauga ona niĩ no batiĩ kũgaĩrwo, nake mwanake waku nake arauga irĩtu matibatiĩ kũgaĩrwo. Katiba ya Kenya iraigua kinya irĩtu magaĩrwo. Ona gũtirĩ na ngahĩ hau kana kana ndũ kĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matarenda kinya kũmenya atĩ we ithe Na- ndĩ mũhiku. Ĩĩ, Na ithe wathire ndĩ wahikire kũndũ kwĩna wahikire mũgũnda. kwĩna kũndũ kwĩna mũgũnda, ũrenda gũgĩtũtunya nĩkĩ ũtware kũrĩa kwĩna ũtonga? No, rĩu maũndũ makambania, no katiba ĩrĩa atĩ ũyũ nĩ mwana wa kũndũ kũrĩkũ, wa kũndũ kũu, wa kũndũ kũu agaĩrwo. Rĩu inyuĩ mwathire kũgũra mũgũnda makĩiguithanagia, Na no nĩ haha mbeca ciaingĩrĩra kũmagaĩra rĩ, ũcio thĩna waingĩra. Na probably nĩ mũgũnda wĩ handũ very prime ũngĩmateithia wenyewe. Rĩu niĩ njugaga some of the opportunities iria ciĩkuo na challenges ciĩkuo rĩ, andũ nĩ tũgerie kũ embrace kĩndũ gĩtagwo alternative dispute resolution. Tũtige ikorora So igoti-inĩ. citaga ADR ADR. tũgĩthoma, yes. Reke tũcoke through the ADR. Cokanĩrĩrai, tigai kwamba kũrũa nĩ maũndũ gũtarĩ. Cokanĩrĩrai, mwambe mwĩke rĩrĩ, ĩtai mũhunjia, ĩtai mũthuri wa itũra, ĩta arĩa mararũa, hoyai, ambiai kwaria, ethai kinya wakiri, mũndũ ũĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo mediation, atĩ katiba ĩrauga ũũ, we ũgairwo ũũ, ona mũngĩgathiĩ igoti-inĩ gũgathiĩ ũũ, we tondũ waringa kwa mbambara ĩno rĩ, mũico wa ũhoro rĩ, ũkarĩha mbeca Ũkarigĩrĩria o ici harĩa. Na ũkarigĩrĩria haha. Tiga ikorwo mĩaka 5 uge nĩ tũkuona kũrĩa mũgũthiĩ, ndigũcaina hau. Ũkomie kĩoro. Ĩĩ, no komia no kaiga gũtiĩ kũndũ kũgĩ atĩa. Rĩu njuge andũ nĩ ma embrace ADR, tiga ikwambia kũrũa nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Nĩ mũrũire mũno, mũkaga gũthiĩ na mbere, ciana ciaku itirathoma, ndũgwĩka biathara, no mwĩna mũgũnda wa ĩka 100, ĩka Wetereire 20, hau. ĩka 30, na ciana Nĩ ũndũ wa itihotaga gũthoma. signature ĩno. Nĩ ũndũ wa signature ya mũndũ ũcio nĩ aregire. Na atacainĩte gũtirĩ ũndũ. Itiramũteithia, nĩ akũrire, ndĩ ũndũ ekaga na no aragũkomba mbia, ĩhĩ njikĩria ngiri ya cukari, no nĩ arĩ na ena opportunity ya gũtinia tũĩka twĩrĩ, tũĩka tũtũ twĩrĩ rĩ, tũtũme ciana ciake ithome na meke tũũru. Twambe tũikirie, tũgũthiĩ na mbere na ndereti tũgĩcokereria ndwaria ũhoro wa mĩeke na moritũ marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo real estate kana ng'ũndũ-inĩ na waki wa manyũmba. Tũna mũndũ ũgwĩtwo Mwaura Wakogi kuma kũrĩa mwena wa Finsco Africa. No gwa kahinda gaka twĩtĩkirie twambe tũkunde maĩ tũgĩre nditi, ndũkae gũthiĩ haraya. Tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu, tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Ũrerorera Kameme TV. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Mr. Mwaura Kogi. Twaria ũhoro wa ng'ũndũ na real estate industry ĩyo yothe handũ yarũma, mĩeke ĩrĩa ĩkuo, challenges iria ciĩkuo, na oho ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩ overcome maũndũ maya, tondũ ririkana gũtirĩ kĩndũ gĩa bata mũno ta gũkorwo na handũ haku, gũkorwo na kamũgũnda gaku, ona ĩkorwo nĩ kũgũra kana nĩ kũgaĩrwo, nĩgetha tũhote gũkorwo ona tũgĩkũria economy. Mr. Mwaura akĩaria haha, nĩũrona rĩrĩa kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere kana nĩ nyũmba irakwo, nĩ kũrĩ na thirikari nĩ ya magoti, we nĩ ũrarĩhwo mũcara, mũtumia wa cai nĩ aroka akenderia andũ a mũjengo harĩa, koguo nĩ kũrĩ na flow ya mbeca na maũndũ maragĩthiĩ ho na mbere. No kũrĩ ona mathĩna marĩa o kũu thĩiniĩ maragĩtũma gũkorwo na o kahora kana kaundu gakiri ho nikio tukiri nake tatana giki ni tugukiaragia uhoro wa ugai na uria maundu macio makihotometie na gakiona tari challenges nyingi muno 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 makiria tondu hakinya hakiri na ng'undu ne na bado migunda no menene no ituire ya migunda ikuo migunda ikuo ndirathira athuri na atumia mena tuindo andu mena tuindo andu mena tuindo munda kana kiri uguo uge atiriri migunda ikuma ku migunda ikuo still there koguo kuri ona mwihoko mundu migunda ikuo nduiguaga my brother mundu gwitwo Kinyua wa Iratu augaga atia nithiraga migunda ndithiraga migoro igiaga niguo Kinyua wa kuria Maono Land Limited ugaga niguo niwe chairman wa kiama gitu kiria gitagwo Lesa niguo Lesa ii kiria kira mura self regulate turaformire gwe self regulation tondu na kuku ngurari ona challenges kwani ma challenge macio ona mundu nioka ni ambia na thie cia customer na ni umiria aumiria ati aonekana na hiki Zanzibar ena pesa cia customer ena mbia cia customer kwira njugaga ingithie na guku kiria injuga ni muno ta riu mau maundu ma turageria gwika muno ta Lesa yes tugerie kurora na twina captain witu reke ndimwite patron etagwo George Waciuri kuria Optiven niguo na chairman egwitwo mundu gwitwo Kinyua wa Iratu wa kuria Maono Land Limited ithuĩ ta Pinsco Africa ri we are members plus many others kwina ingĩ me kũu thĩinĩ kwina a Wilson Home me kũu andũ aingĩ so many twenda gwĩ self regulate nĩ tugage atĩrĩ mumemba witũ twenda kũ understand atĩrĩ araruta wĩra atĩa ekaga atĩa nĩ mikakati ĩrĩkũ oete ta ũngĩhĩtũkĩra maũndũ-inĩ ta maya tũraria ma ng'ũndũ rĩ na nĩ hihi nĩ wagĩa thĩna na mũgũnda fulani rĩ ũgoka kĩama-inĩ ũkoria he ĩgũthiaga atĩa mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ wagĩire thĩna ũyũ ĩ customer agĩkoragwo marehe thĩna rĩ mũmenye thĩna nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ ti niĩ niĩ ndirutĩtie ti ta itũ ndĩregete kũruta wanyita nĩ thĩna nĩ ũrĩkũ nĩ ũyũ na document ciothe nĩcio irĩkũ ici tũkwaragia ũhoro wa mathĩna ma inheritance ng'ũndũ cia gũtigana mbara cikuo nene na rũmena rũrĩa rwĩkuo thĩinĩ wa Kenya especially Central Kenya yeah matohoro wa mĩgũnda andũ mamenanĩte ũkona family to family kinya mationanaga ai but also do we understand constitution itu yugaga atia hakinya ni ugai tondu maundu mangi ngiocia matukanite na riri na ta riu no iga muiretu aragaya atia guku na ni ahikite na you know uria o uria mawatho maracenjia ri hihi ni twaguo ni gukorwo tugi create more awareness hakinya ni ni miciini kuria macina nigetha tutaukwo wa mbere Kenya mbe njokerie athondeki a katiba itu ngatho arĩa mathondekire ithuĩ no kũhĩtũkia twahĩtũkire ithuĩ nĩ kũhĩtũkia twahĩtũkire no nĩ kũrĩ arĩa mathondekire kaũndũ monete na nĩ kũrĩ a whole chapter ĩgiĩ ũhoro wa mĩgũnda no gai ĩĩ nĩ kũrĩ maũndũ megiĩ land reforms na maumanĩte na kũrĩa thutha report yandĩkĩtwo na kũrĩa thutha the Ndung'u report na maũndũ mangĩ report ingĩ ciathomwo mũno tondũ cingĩthomwo gũkũ ndiũ no tũyanĩire mabanga ĩtagwo TJRC report Truth, Justice and Reconciliation ĩyo ndĩrakuhutia rĩu ĩkĩhingĩrwo tondũ ĩyo ĩkĩhutio nĩguo nĩguo ti kwega no rĩu rĩ Truth, Justice and Reconciliation Reconciliation okay rĩu nyamũ ĩyo rĩ tũraria ũhoro wa mĩgũnda thĩna ũrĩa wĩho thĩinĩ wa maũndũ maya mothe gathiũrũrũko gaka rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ right ya mũndũ yes kĩhoto na thĩinĩ wa katiba rĩ ũngĩthoma chapter 4 ya constitution ĩraria ũhoro wa bill of rights na mũndũ nĩ arĩ right yake o mũndũ o kĩhoto gĩake gũtirĩ mũndũ werehire thĩ ĩno gũtirĩ harĩ ũrĩa wokire kwĩ arĩa makũrehire thĩ ĩno ndũngĩtuĩka atĩ rĩu we katiba ya Kenya nĩguo yugĩte ndũngĩtuĩka atĩ rĩu we wokire ndũrĩ na right ona ya kũũni anything wĩna right ya kũũni kĩndũ no no ũgaĩrwo no ũkĩgũre na no ũgũre no thĩinĩ wa ũgai rĩ there's no way ũngiuga katiba ya Kenya no ĩgino mũndũ aciarĩtwo kũndũ fulani nĩkĩo ũiguaga kinya nĩ gwathiĩ kũndũ gũthikanwo atĩ mũndũ ũcio kwambe kũrũgamio mũndũ ũcio tũigue kana nĩ moyaine na ũyũ na gũkarũgamio na gwakwo na kotonda nĩ nĩkĩ arenda arenda gũtuĩka arenda gũtuĩka onake rĩ nĩ wogai wa gũkũ kũrĩkũ arenda gwĩtanio nĩgetha indo ingĩkagaywo rĩ akorwo handũ harĩkũ tondũ katiba nĩ ĩhekerete mũndũ no andũ amwe nĩ marathiĩ makega mũndũ ũmwe thĩinĩ wa family kaiga ũyũ ndangĩgaya karothwa na mbiri no wakwĩra no wakwĩra ũrathiĩ ũkona andũ acio marauga karothwa na mbiri mũico wa ũhoro makaruci almost everything kĩrĩa marendaga tondũ Igoti rĩrathiũrũrũka ruge we tondũ nĩwe waregire aya magaĩrwo na katiba ya Kenya ugĩte you pay all the costs cia igoti-inĩ. Nĩguo gũthiaga. Na indũ arega ĩ tindĩkanai mwagĩthukania mawakiri na mawakiri marĩaga mbia nyingĩ. Rĩu handũ ha bamĩrĩ yanyu yothe ĩgayane mbia cia mawakiri. We warehire kĩũndũ gĩkĩ no kĩrehe mĩkana. Rĩu we nĩwe ũtindĩkagwo. Koguo njuga ũtanarehe mĩkana thĩinĩ wa ũndũ fulani tamba ũtuĩrie right ya mũndũ ũcio kĩhoto kĩa mũndũ ũyũ ũrauga ndekũgaya rĩ kĩho kana gĩtirĩ ho. Ambe ũtuĩrie ũtanarũgia kanua. Tondũ andũ maroka makarũgia kanua mũtumia hau nĩ cũcũ wa kũu acio matikũgaya onakĩ ũthiĩ ũkinye tũti amba ũtuĩrie kana nĩma kana tima nĩgetha rĩu mũthondeke nĩkĩo ndĩra Mr. ADR mũrore kana hihi ũyũ mũraiga agaĩrwo ndekũgaĩrwo rĩ nĩ abatiĩ kũgaĩrwo. No akorwo mũthee nĩ akuĩte na agĩtiga wiru kana mũtumia waku nĩ akuĩte na agĩtiga wiru mũbatiĩ kũrũmĩrĩra wiru ũrĩa augĩte unless wone wiru ĩyo ndĩarĩ ũrĩa kwagĩrĩire ũthiĩ ũmĩ-challenge ũ-contest wiru uge ng'ania netwo hana na niĩ ndikuona ta mũthee arorete wega nĩ bati no ĩkorwo mũrahũthĩra wiru korwo nĩ wiru mũrahũthĩra you go with the will because that was the will. And you died testate not intestate. No nĩ kũragĩa mathĩna manene mũno kinya ithuĩ tũragũra mĩgũnda mũgekora ho ũgekora wathiĩ kũgũra mũgũnda mwandĩkanĩra agreement na mũkanjia kũrĩhana gatagatĩ-inĩ macama mbia rĩ makauga nĩ kũrĩ kaũndũ ndeciria mũtumia ũyũ rĩ ena ciana inya nake ũyũ rĩ ena ciana inyanya mũtumia wĩna ciana inya rĩ akaiga indo igayo na nuthu nuthu kwa nu na nuthu na nawe ĩngĩ na inyanya no ena inyanya ũguo nĩ ekũhatĩrĩrio no no wĩna ciana inya rĩ ena Njoroge ĩ Njoroge ĩtuĩtwo kwa mũthuri kana o kũrĩa gĩtuĩtwo no wa mũciĩ ũcio nake mũtumia ũyũ ũngĩ rĩ nake ena Njoroge waciarĩtwo kũndũ kũrĩkũ ũrĩa watuĩtwo gukawe no ndikana tũranyitanĩra koguo mũthee arĩ na atumia erĩ no mũtumia ũyũ tondũ araiga no gĩtene rĩ arenda igao kũringana na nyũmba tondũ tene indo ciagayagwo kĩ kũringana na nyũmba no maũndũ nĩ macenjirie itiragaywo kũringana na nyũmba gũtithiaga ũguo katiba ya Kenya nĩ yaregire rĩu mũtumia ũyũ nake wĩna ciana inyanya rĩ arauga indo igaywo kũringana na cia na ciana na ciana na nĩguo na nĩguo ĩrakiuga ĩrakiuga indo igaywo kũringana na cia na ciana na ciana units yagagia ũhoro wa units not nyũmba rĩu mũndũ ũyũ warehe mĩhĩnga auga aya matikũgaĩrwo nakĩ mũtumia ũcio rĩngĩ nĩ arega kana mwanake ũrĩa mũkũrũ aiga ndĩrenda kũgitĩra indo cia mũthee ndĩrenda kũgitĩra indo cia ng'ania we ũgekora mũthenya ũmwe cost ya igoti-inĩ ĩ milioni 200 ya mawakiri ma inyuĩ nĩ inyuĩ mũkarĩha na rĩu nĩ kũrĩ watho ũgitagĩra ũthiaga kuga ng'ari ũkerwo ta thoma haha wega weri aya matingĩainkaire cost ĩno tiga nĩwe nĩkĩo ndĩraiga andũ nĩ twĩgerie kũ embrace ADR kana alternative dispute resolution nĩ mũrathiĩ ingĩ mũkagũra mũgũnda nĩ wĩna kambuni wanyita mũkagũra mũgũnda thĩinĩ wa kambuni na thĩinĩ wa kambuni ĩno mwagũra nayo rĩ ĩna directorship na shareholding but in most cases gũthiaga atĩrĩrĩ the majority have their way mena way yao no minority have their say ena way na say ũyũ minority no ko ena 10% rĩ aronaga say gake gake nĩguo no majority ena way tondũ nĩ ũkĩrĩ na ũngĩkorwo nĩ mũkũvoti mwĩ kambuni niĩ we wĩho niĩ ndĩho na mũndũ ũngĩ twĩna kambuni itũ na nĩtwenda kwendia mũgũnda niĩ nawe twauga wendio no ũyũ ũngĩ aikaĩ who is the minority aiga ndũkwendio no ena say ena say no ndari na numbers no rĩu mũgũnda nĩ ũkwendio kana ndũkwendio ndarĩ na numbers ndarĩ na numbers rĩu ũrĩa ũtarĩ na numbers rĩ agathiĩ igoti-inĩ akahingithia na jaji nĩ ekũmũthikĩrĩria o tondũ akĩrĩ na say ayonaga say akaiga ta kinyambo ndĩmũthikĩrĩrie haha jaji auga ke ndĩmũthikĩrĩrie ĩyo project yarũgama. Those are some of the challenges tũgeragĩra through yarũgama yarũgamia maũndũ ma bengi tondũ nĩ ũroete rũni tondũ kĩ bengi rũni no rũretara bengi ndĩendaga kũmenya ndikwenda kũmenya arĩa nĩ mwandĩkanĩire no tondũ wa kũ delay time time ũrĩa mwandĩkanĩire akorwo nĩ mwaka ũmwe kana mĩeri 6 Mũgakora agreement ĩrĩa mwandĩkanĩire rĩ nĩ yatuĩka null and void kana nĩ stale nginya ndĩngĩruta wĩra tondũ rĩrĩ gũtakĩrĩ na agreement, agreement yarĩ kinya mũthenya mũna nĩ yathirire. No haha yokire gũthirĩra rĩ nĩ tondũ mwarĩ igoti-inĩ. Koguo nawe ta mũgũri wa mũgũnda onawe nĩ ũrĩ na say uga hĩndĩ ĩno niĩ twandĩkanĩire maũndũ maya nĩ kũrĩ clause twandĩkanĩire. There are two things, either kwarĩ na litigation nĩ mwatwaranire igoti-inĩ, kana nĩ kwarĩ na act of God ĩtagwo the vis major. Nĩ kwarĩ na act of God, nĩ kwagĩire kĩũndũ corona maũndũ ta macio ũguo, thirikari ĩkĩhinga mĩhaka gũgĩka tũtingĩendirie tũtingĩkire maũndũ ta maya ũguo, kana hihi nĩ mwatũtwarire igoti-inĩ tũkĩhingĩrĩrio. No rĩu inyuĩ mũrerwo ta mũtarĩ na kĩ mũhana ta mũtarĩ na say na nĩ mwagũrire na mwĩna agreement, no agreement nĩ mamwarora rĩ mwagũranire rĩna no kũringana na agreement ĩno rĩ gũtirĩ agreement nĩ expired, but you are in court, mwarĩ igoti-inĩ, you also have a say. And those are the issues kana mau nĩ maũndũ marĩa ndĩrauga tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa ũgũrani wa mĩgũnda. Na mau nĩ andũ na mũndũ maratuĩka affected mũno rĩ nĩ ithuĩ agũri a mũgũnda arĩa mwenda mũroka tondũ ũrĩa mwene mũgũnda aiga ĩ by the way ona tondũ tũrakĩrũa rĩ gũtakĩrĩ na agreement kũrabatara rĩu haha rĩu mũkambia ũhoro wa mawakiri na nĩ process ndaihu na nĩ process ĩthiaga mwaka na ĩgathiĩ ũngĩ na ĩgathiĩ ũngĩ. Koguo hau those are some of the issues tũragera through. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgera through tondũ nao no maratũthomithia gũcenjia na gwĩka solution. And most of the challenges that we've gone through, reke njuge even us tondũ tũgereire kuo through rĩ maũndũ marĩa maroka gũtũteithia at the end of the day even after going through the court, it is ADR, alternative dispute resolution. Thiĩ mwĩtane kandũ muge wĩrĩ nĩ ma waugona nawe waugona na ndĩraugona ona ta nĩ twambe twarie ta nĩ twambe twĩngute igoti-inĩ kidogo maũndũ marĩa tũkwandĩkanĩra rĩ rĩu tũtware igoti-inĩ twĩ hamwe. Na ningĩ ĩno nĩ direct tũngĩthiĩ na mbere nayo mũno no mathaa maitũ magĩkorwo nĩ manyihĩte ngwenda tũrakorwo tũngĩkuona nĩguo tũgĩkĩrĩkĩrĩrie. Fiscal Africa no tũhũrĩre thimũ, no twandĩkĩre email, no ũthiĩ Facebook page itũ, no ũthiĩ website-inĩ itũ ũige finscoafrica.com. Nĩguo finscoafrica.com kana ũgĩũke haha Ruiru, nona haha Ruiru Kimbo hau ũguo nĩguo haha Kimbo nĩ hũrĩ university ĩtagwo NIBS, yes, kana Spamall right opposite rĩ harĩ kĩnyũmba kĩ harĩa kĩandĩkĩtwo Vishnu Industrial Park. Hau nĩho mũrĩ hau mũkĩra rĩ no ũke wĩna kĩmũgũnda gĩaku nĩũrenda twĩke joint venture ũkatwarie, nĩũrenda kũgũra mũgũnda ũkatwarie, nĩũrenda tũgwakĩre kanyũmba kahora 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 ũkatwarie, nĩũrenda tũgũtware bengi ũrĩhage na mĩaka 10 ũkatwarie. Kwĩna maũndũ maingĩ tũngĩaria kana tũhũrĩre thimũ nĩyo namba itũ nĩ ĩyo namba ya sales ĩkorwo 0711 yes 082 307. Nĩngwenda gũ-confirm kana nĩ 07 na Sunday ĩ Sunday nĩ ĩroka, Sunday nĩ ĩroka rĩ Kenya mbere ndore namba itũ nĩyo ĩ ma 0711 082 307. Ũngĩtũhũrĩra thimũ tũkũnengere ũhoro kĩmũrutio. Sunday nĩ ĩroka nĩgua nĩ gwatangathirwo corona nĩ gwatangathirwo ĩtagwo El Nino. Okay. Nĩ na ũritũ na nĩ twĩbange tũtikae gũkorererwo rĩu nĩ mbura nĩ yurire nĩ tũtirebanga. Nĩ tũgakorwo na igongona inene mũno kũrĩa mũgũnda witũ wetagwo Thika Groove Chania harĩa Blue Post, waingĩra Blue Post barabara ya Gatangari hau ũguo tũgakorwo hau ũguo. Nĩ tũgakorwo na ini ta Sir Elvis, nĩ tũgakorwo na Dr. Ofweneke, nĩ tũgakorwo na angĩ aingĩ aingĩ okorwo mũthenya mũno, na nĩ tũgakorwo na comedy comedians aitũ a Kĩhenjo magakorwo kuu na arĩa angĩ, nĩ tũgakorwo na ingĩ reke njuge nĩ aingĩ. Nĩ tũkũmũpostera ingĩra Facebook page itũ nĩ mũgũtũkora muone tũgakorwo twĩ kuma thaa 5 kinya hwainĩ ũkana ciana ciaku face painting kĩ na kĩrĩa mũkarĩa na kĩrĩa mũkanyua nĩ tũhũ. Nĩguo thengiũ mũno mũno makĩria nĩ gũka gũkĩaranĩria na ithuĩ tũgĩkwĩcira all the best na mwathani kuongerere ũngĩ ũcio mũingĩ. Thengiũ. Asante. Mũrori wa Kameme TV icio nĩ ciĩgiĩ ng'ũndũ na estate ya kũrĩa gwa gũkigithia no akiuga mathĩna marĩa makĩrĩ kuo no mathĩna ti moru tondũ nĩ makĩrehaga kĩndũ gĩgwĩtwo solutions gũtuĩkaga thĩna nĩ mwarimũ koguo ndũngĩgerera thĩna ũcio wothe gũcoke kwage na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhonia. Tũgakorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ twarĩrie kĩndũ gĩa bata mũno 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 makĩria ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩ-improve kĩndũ gĩgwĩtwo financial wellness kana wega ũgima waku mwega mwĩrĩ wa kĩmbeca. Reke ndĩkĩwĩte ũguo tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Peter Macharia kuma kũrĩa mwena wa Jijenge. No mbere ndaya tũkinye nginya thoko Thoko ya ũcenjania wa mbeca tũkĩrore nayo ĩragĩthukania atĩa ciringi na ndora na iria ingĩ, tũgĩcokereria twarie maũndũ megiĩ o mbeca o icio. Ndũkae gũthiĩ haraya.